kamwaka ka nga twahorani oiga Shaki June tigatagati toiga June mahinda maria karika tariki 30 iyo ni mieri 6 igakorwo iherete mwaka-ini wa 2025 okay thaici twiki thaici tu ni hindi twambia mweri wa 6 okay so we are yet to gathoni araria nginya ngaigua tari mwaka wa Ngai gatonya ya ngaigua to kunyuo muno tando me kunyuo muno ni radio ngaigua kunyua tukihura rwimbo mwaka wa Ngai yes metabaina ya Kameme FM na tugacokia ngatho ona gukinyanirio haha tukinyanirio haha gathoni oigane ndanengane gatagati oigane hau gutwiga nita kuota ya kindu hau guo kuota wongerere kindu ona haha nega yuturethera tugacokia ngatho ningetwoga Tonye wa Bogome na ningetwo Coconut Jabakara unengere mwenjerere no athece hau ati gathoni araria ukaigua ni mwaka wa Ngai ni ukaigua wanyota ngaigua toti okana ati ni hujagia rimwe ri nanga Tuesday na November waita meri mwaka nikia kwira ujite kanitha wanyu ndacoka ndathikana ndathiaga kana tia Coconut ni ndakena muno weekend ni ranjagiriire weekend ni yakwagiriire ni ngena kuigua mundu agirirwo ni mahinda kari kira gukiririo weekend na ni kurura uguo ngathi gwitu gathoni ni gwitu ni uri magarite ngakinya kuria magumu kuria magumu hare hetagwo mwahetaga bongo bongo no riu ni haraihu hanini riu ni magumu mwenda andu ya magumu okay marakora andu mariega amwe na amwe na uramera ni ukoretwo guku Kameme-ini ndigua guikia mwenjerere ni ugeraikirie amwe na amwe ni marariega amwe matirariega kuri andu turacereirwo ni ageni kurari ruracio handu rwa Kamau wa Itek riu reke ngwire Gatonye mundu toi kina ngobu ni muru meto ruracio riu matiramenya heho kuria ihana uu ni kwa heho kuria iguthecaga kuria ni heho kwanza andu ajerumi ni ndimera ni njuaga kaingi kuwa gatambaya ukeoha kanua kana mask ruracio ruragikinyire handu ndirona andu mambia kuigirira thaa metha-ini athuri ameruta guoko hehire harakinyire aria mararacirio na aria mararacia maratukana riu turamuranagio ta mburi uria ukoragwo ati hameria nga muitaino ati ni athoni agaki ai turatukanire twikirane rugari ona karuracio riu ni ruracio riu ruracio ni gutuma ndugu na tukambaniria hau ki family ni Gatonye no nduri woka gwitu we ni gucera ndi undu gukinyita riu no ngwira atumia kuma Kamana vodka ukaringa totigire ukona tare wana no gakundia ng'ombe ndukahere njoku-ini nitoreketagwo Tony Young Eberetagwo Benza na gacoka kumenya ati muinire uyu anga ni muhurire ucio witagwo Ohangra Ohangra ni style ya kuria kunane na mambura maya ma Madaraka adego president yakumenya kinyamu kivu ni anga ni atamukire ciganona ti ciganona ni aragwetangire na riu gukoneka president yagoe thiomi ciothe tondu no ni kurikana ni athiete kuria kwa Musangarire agikiuga Musangarire riu ni ara cigo icio ndiracaria na guku gwitu no augire anga mugoco atananyita wega ni ambite ageta andu migoco no ni agicokire akinyita agikiuga mwathani agoco agikeria wega kuria ndirigua aramenaga mwana wa chua andu mana teach yaga ni kuga ngatwiho na tutira wazdiwe ni ndirenda muno kuigua hindi iria rithie kwaria ni so hanaxan jetairo muno ale tu amata kilo igire
Ile ni kwa wali. Afusa. Na dira mwana ne kiria ni reso ni aigeto guo to musi ikaragio. Ilo waka. Na ku matinda kuria kwasa tarutani uguo atengethetie hanini. Ai matinda magomeja. Wada mundu ukiri. Sigone yakuma. Ndimwetereire. Tuetere no kurithie ko ona kaundu no geguka ni mekwarĩrio na rũthiomi rwao rita rĩrĩ no ithiĩ twambĩrĩirie ni western maracoka maraneũkia andũ ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũtagĩthĩte na rũthiomi rwake rĩu na wayake magaithaga irio kidogo ni kĩomarĩra gwa one way chwado Soba. Geto gatonye wa Bogwa man. Geto coconut jaba karauna ngere mwengere. Tunagere. Lona no twa gatuga tu. Gato ikira niro. Ndiriuga kiengere. Jaba karauna ngere mwengere. Ndio kauge jaba mwengere to karau. Haya gatheti ya People Daily no yo gweka okuigira thiini wa Pwino umethe uthome maundu maria mothe me haha agiko wina app ya People Daily ni sawa agiko nduri ni ku-download app iyo ni uguthoma maundu maingi ma uria kurari kuuria mwena wa Homa Bay ma Madaraka Day guku ni kura turaiguira ati Raila ni heana mugunda nigetha ukorwo gia kwa affordable housing na kiundu giki gitire kiranyingira no nyende kumenya title iyo yandikitwo no nyende title iyo ri ya mugunda ucio ri no ucio yandikitwo no iguko na irifu gwatwikirianga nyumba affordable ni ciakwo mugunda-ini title ina mundu riu uyu Raila heani no nyende kumenya title yandikitwo no guthoma ngatheti-ini ino ati andu ni mareheagwo mbere ni kuigua ati SHA riu kwina ya githimo ya kuriho pole which is a good thing kaundu kega ga guteithiriria mundu tena na mbeca cia gukiriha SHA yothe no gwicoka wigue ati andu ni mareheagwo loan cia ciringi milioni 5 nigetha magure nyumba iria citagwo affordable wa mbere nyumba ya milioni 5 ndioi kiugo giki affordable gutire kindu gitari affordable nginya ndege komataga ni affordable kurio no ucio wa mbere ni tuge milioni 5 ti mbeca nini tondu ngiko wina kia giaku ona milioni 2 ni nyingi muno ona by the way mundu akite nyumba ya milioni 2 ni mundu akite nyumba thaka muno koguo affordable ya milioni 5 dio ka to kuga ni affordable kwi mundu wa the milioni 5 ni bia nyingi piu nyumba ya milioni 5 riu kwaza ati wi wa nduthi kwaje wi on compound yes wina nduthi mama mboka arauma na kondo nyumba ya milioni 5 agathika kibanda gutire milioni 5 na konero ni ri nduhe gutire runi ruheanagwo utonanitie uhoti wa kuriha ndiwe mama mboga kuonania ki kana kuonania nyanya ciake nigetha acoke utuika no aheo milioni 5 runi na ona ndigagwo nyumba ici ciendagio niki anyway mbeca cia gwaka nyumba ni citu na ithu tuneanite mugunda wa gwaka nyumba ti mundu ugurite ni mugunda witu wa thirikari ucoke nyumba yarika mbeca ni cia muingi mugunda ni wa muingi ucoke wenderio nyumba ni ta ngunengere mugunda wakwa ngunengere mbeca ngwire unjakire nyumba yarika unyenderie ndire ndamenya cikiregio niki no muno uhoro uyu wa ngombo ici kuheanwo ati ciringi milioni 5 ona guo ndina nganja naguo muno no tugeterera tuone tondu twiriirwo maundu maingi magaga kuhinga ndina nganja thaa icio guturaigua maundu ma capitation maundu macio matirathie wega maikarite oro uguo thaa icio guturaigua maundu ma njanjo njanjo ni cirokire bado BCG gutire njanjo maundu maingi ginya hende kuratwikite gutire mbeca ciegeranio ona by the way gutinekirwo budget ya mbeca ciegeranio ni mbeca iroirwo haha na haha nigetha cikiheo iria ciaheanitwo cia gwikithia igeranio ucoke wigue ati andu ni mekuheo ngombo cia milioni 5 magure nyumba ni menyonyo ni urona riri tutire na irio nyene ni baba wa muci uyu tutire kindu turaria ni kurarira turararira njoke hwaini ndimwe ndiramutwara Masai Mara either ndirakwira ma kana ni jamba muzithaga ndu ndicio
haya ngere kiana gatha tuthiko wakiri Cecily Mbarire ndaiguire anegenete muno kuria buhinde ya mabura ma madaraka nyaroigaga kuria andu thirikari ni maramuyagira gitio ngeciria na ngaigua ati mundu uria aratheca mwenjerere haha ni deputy president te kwi mecemanio tukwira vangwo na ndaramenyithio koiga ndegwitikira ringi akoretwo siasa-ini na mutongoria which is true, na mutongoria uthuritwo na agathurwo ni akoretwo siasa-ini for sure agakiuga ti gukinya akinyite hau uguo ki mutino na andu acio maramwagira gitio ni ekung'eng'ana nao na arakenegena muno ngwenda kugeta undu umwe Mheshimiwa Mbarire tingana kithure Kindiki tafadhali please tingana kithure Kindiki Kindiki ndagika maundu ateritwo akoni uratindikwo mugutindiki ti Kindiki we nduri mundu munini Mheshimiwa Cecily we chairman kana tukiuga chairperson wa kiama kia UDA kiu negetekire na muno national chairperson wa kiama kia UDA giki negetekinene ukoragwo na speed dial ya president ugionogio kamwingine either wahura thimu ndiwe no kuga either ndirakiingira kana hihi yaingira nduraheo anja mundu waragia na mutongoria ndokaga mwingiine gutwira kana ko kurand na kolamenti mwingiine na gukaya mwingiine wo ni guthukire apana maundu macio ma kunegena na kugiriria na kugambu mwingiine mekagwo ni mundu tari na kundu kungiangithie mundu njira ciake irundite na igakinya muthia koguo kaundu gaka ga Cecily Mbarire gukorwo ati ni arakaya mwingiine kaune kaundu karatuonia he kaundu gakoretwo gagithii na mbere keheri-ini na kaundu kau agikorwo keho karathii na mbere keheri-ini mundu uragatindika ti kithure Kindiki koguo tigana Kindiki tafadhali Kindiki ndangioka kuingatithia na kwandama chairman wa kiama kia UDA gutari na muvango ungi apana he kaundu kangi karathii na mbere hihi Kindiki ni wa agikone ni maundu macio riga ni areka aroka gutigirira maundu maria mavangitwo ni makinyanira uririkane no principal assistant Kindiki akone uratindikwo ti Kindiki uragutindika ororeria marakara maku haria magiriire marakara maku tiga kumatwarira gwe Kindiki he is only a messenger yaikio ikagia ngi yes oguo niguo kubatie no maundu ma Mbarire mambiriirie o hindi iria president oigiriirio mwena wa Embu ni kuririkana hindi iria macemanitie igongona ria kanitha wa Catholic he bishop wa kanitha ucio wa Muragwo igongona ria thietwo nginya ni Uhuru Kenyatta igatho agacego ni athire hindi iyo thutha-ini Kindiki ni okire agiguthomera akiuga aca ni uru muno we niwe mutongoria wa kiama kia UDA na president aroigiriirio gwaku ndugacarie mathina ma githina giaku ndugagethe kuraya thina waku wambiriirie hau anyway wakiria haha